Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mami maitũ. Aya, unaona katoa kinya ai. Tukihore honi. Iwe kanto gwete ku. Mami maitũ Jerry gakorera nake. Mami. Aya. Kuhana te muthuri. Karibuni sana. Thengiũ mũno. Tumĩte o Nairobi. Turetha kwa wakambera. Ndika ni turite. Tiurite ni mwakinya. Ni twakinya. Ni guku. Ni guku mucii. We nawe ugetwo atia? Nteko wa Mbogo. Wa Mbogo. Tutia gicokia ngatho muno. Ndikiwika no tuhote gutonya niguo tukionane nake. Sawa. Thengiũ mũno. Ai. Aya muthuri ni gwana athi gutire na uru mwega ndagithagio rimwe uyu mucii no wathakara karibu sana ndiraigua rwimbo ngwiciria no ndu ari haria wakambera ndika ni warathia rwimbo ni warathia rwimbo tutigithoi guku rwimbo ni tu guku no tuthone guku no rwimbo aya Asali namokera inaga ndiye mwana wanyu tondu nduraga ithu agete ikarera nĩ ũmwe na mũrarera ti ũmwe ndinge waini-inĩ wĩra gũthiĩ kũhĩ Asali namũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũragai exactly. Na bemwe mbere ni gaturu wa Jerry kuma gwa Ithaga TV. Mbere ona tuthiite na mbere energy atiriri no akuonia guku Mwaka wakora nginya nende rũigo no na nginya na thithino no kiniona yes twakinya gate-inĩ twacemania na muthuri we hau twahũra honi gwetwo wa Mbogo atwira mwi mucii na atwira madamu ri rwimbo-inĩ nĩ tondũ we hĩndĩ njĩkaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa itegũthiĩ rwĩmbo rĩ kana ndĩramenya ndĩ hakuhĩ gũthiĩ kũina rĩ nĩ njĩkaga warm up ta rĩu nĩwona rĩu nĩ ngathiĩ Sagada Saturday rĩu nĩ njĩke warm up haha nĩgetha ngĩthiĩ rĩ magũrũ rĩ makorwo marekanĩtie na mwĩrĩ ũgakorwo wĩna energy ingĩarĩkia ithaa igima rĩu thiĩ bafu ndamaka mũno nĩ kuona atĩ nyũmba rĩu rĩ enye matikĩhũraga ũti ndũngĩiguire nĩ rwĩmbo no mbere ndaya no tũmenye atĩrĩrĩ mbere ona tũthiĩte na mbere energy ĩyo atĩrĩrĩ wakambera ko tarakũra na energy ĩyo ko yumĩte kũ rĩu nĩ kwĩ Ngai energy yumaga kwĩ Ngai tondũ rĩrĩ nawe ũmĩethe tondũ ingĩgĩikara ũguo na ndirakĩina rĩ githĩ ndona nĩ mwĩrĩ nĩ ũkũnyitana rĩu energy ĩkoragwo ĩrĩ yo ũguo rĩu wakora ngĩka koguo nĩ ũndũ ũrauma na thĩinĩ na kwenda ta gĩthũkũ ĩni wonderful thank you igũrũ wa mũthembere atumĩte nja rĩ tũgĩtonya rĩ rĩu thengia atĩ nĩ twatonya nĩndakĩona ona ũyũ ti mũciĩ ũyũ rĩ nĩ mũciĩ wa kũhurũka na nigetha ngakĩonaga ũini wakwa
riu tiguo riu mundu muini akiganagira utonga wake tondu riu no akena mwagikora haria he hakwa mutinagiuka ati ha ngomboro uyu ni thingira wa iregi ndukana wite mucii thingira wa iregi wa njorua ya nduma haleluya riu ngwiciria atiriri no tume nja twaririe nja tucenjie rĩera hanini oi ndokireke njikire turatu nona ndigurutite iratu urutaga iratu ndutaga iratu ngaiga kiria ngakiiga haha uguo nigetha riri ngahota gukiruthia nigetha riu tondu karibuni sana karibuni sana kwa Wakabera nie wahuririte thimu kinjira ni mugukai no ndurakinjira ni umuthi Kamuka surprise. Surprise imwe ni ukaga wega. No uri nginya uguthakara atiriri wibangaga uguo kiina. Ona ndiu nona uguo gwikirite. Gwikirite uguo nigetha riri. Njigue ta day stage. Ndu ndage kwa kuina na marinda ari. No menya uraina nginya kanyau ke haga kamaka nikeyonagira maundu. Gaka gakwa tari igoka nigetha kariera nji. Asoga njigue twana ngai. Karibuni ne ndona ni muka muri aingi. Thengio turi aingi. Ithaga ri guku ri. Atiriri. Kuria no gwaku ndirona mugunda na kuria guothe no gwakwa. Kwanjio ku gikingi uthina kuria uguo. Riu hari uguo riu kiria. Uthi uguo guothe. Nginya ku guothe ni kaithano. Nie ndacoka ndiarire mandathi ndokire nge invest guku ngigura mugunda na ngiaka riu na nikuo ngenagira na igithi ndwakiona riu nikio kawa ngoro uguo rugamira hau angari twaririe mwiroreri hatari undu tanganja ati ciaku ndwarire ki ciakwa ndiarire mandathi exactly right on time kuri we mwiroreri wa ceceni Ithaga TV tugakunyita ugeni muno makiria kana ngakunyita ugeni tondu na twina mami witu ringita mami witu thiini wa tafarire ya mathaga ma ruriri ritwa kwa ni Gaturu wa Njeri ngakuririkania wega ni tafarire ria tukaga kuhumba ngoga andu aria mekite maundu ma mwanya makwirahirwo na andu megutura mekionereria iguru wa mothe tucoke he haha hakwaga kurio mandathi ni ati wewe maju anathi akaina na ndarire mandathi muci uyu urona na mugunda ucio wothe auga ni kuigithia uguo ni kuga atia ndina ndumiriri njega kuri we mwiroreri kuri wewe diaspora ucokaga na mucie kuri wewe guku urabanga kuria mandathi igithia haku niamu ndumiriri njega kuma gwa kambuni nguthi ya wendi wa migunda ario marugameire tafarira itu ya muthenya wa umuthi na matuire matumagaritie kambuni ya AMG Realtors nio marakwira be the smart investor cia kundukarie mandathi na tondu guku twi haraihu na Nairobi hanini ni kundu kwina riera ritheru ngamenya wega muno makiria ni tukuhiriirie na nyuki na ciaku ungiaga kuria mandathi AMG Realtors ni marakwira we uraihaniriirie na Nairobi ona wacoka kuma majuka na wi guku hena project iretwo All Saruni kuria marakumenyithia 8th of an acre ihinda-ini riri marakunengereria na 2.6 wona woka na cash kana kuriha hau nayo 2.9 ni installments ukaugaga atiriri ona ciakwa ndiarire mandathi ndaruta wira ri ni ndaigithirie handu ni mu nguririkanagia kaingi na Wangari ni agutwira mugikuyu na andu a nyumba atari na handu hake family yake kurerera ni akoragwo na maundu maingi mamumaga thutha niguo njiaro cio cikatura cimuragia wariku riria ria angi maigithagia migunda guku bururi-ini araniria na AMG Realtors kwetukira namba yo ya thimu ario 0796888555 ndugetikire guciria mandathi tondu tariu mahinda makwa maria ndaigithagia haha ri gutiari na kambuni teno ya AMG na ni ndariraga na baba witu no ndatumagira mbeca nigetha ngurire riu ndoka ndakorire ikite atia na riu ni wega muno tondu andu a ruraya reke ngwire mame thina wakugura wakuigithia tondu ni metigagira nundu wa kuiwo ni andu aria mari guku ne wehoka mundu ukerwo ni kwagorirwo kindu giuka guku ri nikio metigagira ugiuka guku ukakora magutire kindu no riu kambuni eno iho ri andu a diaspora mutikamba keri ona ni ndimurugamagira tondu njui ruo ruria mugeragira na ni mwendaga kuigithia guku Kenya uguo riu nie ni ndamuonereria ha AMG muigithia kuwa na ni mutigakora ati migunda hatari kana buroti hatari uguo muigithie nigetha guku naguo nigetha mukarima tondu ni njui mucii no mucii na ni mwendaga gugacoka guku eni ukigwa mundu wari uguo ni mundu thiete ruraya kamenya ruo ruria rukoragwo njikarite kuo mwaka hua
ngaikara mĩeri 6 ngoka gũkũ wiki ngacoke ngĩyo ũguo nĩ njũĩ mathĩna ma andũ acio exactly warie ta mũndũ ũthiĩte niĩ no mage kũnjĩtĩkia we nĩ maigua ndũmĩrĩri anyway rĩu rĩ ndambere ndayona tũkũmenyete to tũragwĩta wa Kambera ithuĩ tumire Nairobi nĩguo twahetoka Saka twahetoka Sagana kũndũ kũretwo wĩyũmĩrĩrie ndimenyaga nĩkĩ makoo makiũmĩrĩria na nĩ andũ ega ta twĩre gũkũ na mwagera nginya Ramuria one ni njĩra ya rumo gũkoguo na rumo Ramuria ni mũgokĩra Ramuria mũgokĩra gũkũ wĩyũmĩrĩrie mũgokĩra Ndaragwa mũgoka Rĩcaũ mũgoka Mairũ-inya na rĩu mwĩ Kĩandege gũkũ atĩ twĩ gũkũ gwĩtagwo Kĩandege na nĩ Nyahururu na nĩ Nyandarua nĩ ndakwa nĩ mũhaka-inĩ wa Nyandarua na moke na nĩ kũngora tondũ gũgĩkora mũndũ no wega ĩni rĩu rĩ twakorwo gĩthũngũtha twaria karwĩmbo kidogo na mwagĩkora gũkũ rĩu rĩtwa gũkũ njĩtagwo wa Kambera no ndũ wa wĩini ona kahĩ ona kũu guothe mũkaga mũngĩũria ona wa Kambera nginya kahĩ nĩ gegũkũrehere gũkũ no marĩtwa makwa magũciarwo njĩtagwo Florence Wangarĩ wa Maina na gũkũ nĩkuo gwitũ kũrĩa twokire tondũ niĩ mami witũ aumĩte Mũrang'a Kangĩma akahikio nĩ baba witũ nake baba witũ nĩ wa Mũrang'a kũrĩa gwĩtagwo Gatanga Ndũnyũ ya Cege ũguo rĩu niĩ tũngĩrwo andũ merwo gũkũ gũtirĩ mĩgũnda andũ macoke kũrĩa maumire kĩhumo kĩao niĩ ndĩ wa Gatanga Gatanga nĩ Mũrang'a nĩ mũciĩ ingĩcoka kũrĩa Gatanga Ndũnyũ ya Cege tondũ nĩkuo kwa baba no nĩ twakiumire tũgĩthiĩ gĩcagi kĩa Marumaneti kũrĩa wĩigua ndaciarĩirwo aciari akwa magĩcoka magĩũka makĩgũra mũgũnda o kuma haha ũguo haitũ nĩ na harĩa nĩ ta mĩgũnda 10 rĩu naniĩ rĩu ndakĩambĩrĩria kũina nĩ ũndũ wa wĩini wakwa ngĩona mbia ciakwa reke njigithie ngĩigithia haha na nĩho njikaraga koguo ona kũrerwo ũrereirwo haha Wangarĩ ndereirwo haha rĩu nginya cukuru nĩ thomete kuma class 1 nginya class 4 thomeire cukuru haha ĩtagwo Pondo Primary School kwa headmaster wetagwo Njami na rĩu hĩndĩ ĩyo gũciarwo rĩ Wangarĩ gũciarwo mũciĩ wĩna ciana cigana aya moka haha Wangarĩ rĩ twarĩ ciana 5 kamwe gakĩpaci ge kanini tũgĩtigwo tũrĩ ciana 4 twatigwo tũrĩ ciana 4 rĩ airĩtu 3 na kahĩĩ kamwe mũirĩtu ũmwe aracoka arapaci ororĩ 1996 ndani atũtigĩire ciana 3 na nĩ twĩtĩaga nacio tũkona mwarĩ wa maitũ ndagĩkuire rĩu tũtigĩtwo tũrĩ niĩ na my brother ũyũ wĩ haha nduka-inĩ ĩno na my sister wĩ Ng'arua Wangarĩ wa kaigana niĩ rĩu ndikĩrĩ wa gatatũ ĩni ngĩhetũkĩra ũthuthuria-inĩ wakwa rĩ he handũ ndĩronire kĩremba handũ yohete kĩremba ũguo na ndĩreyũria kĩũria kĩmwe kĩritũ mũno tondũ niĩ Wangarĩ ndĩmwĩ na wĩini rĩ ta twĩre kana wambĩrĩirie kũina atĩa thabarĩ yaku ya kwambĩrĩria kũina na kana wainaga nyĩmbo cia ndaci tondũ nĩ ndauga nĩ ndonete kĩremba rĩ ũcio wĩtagwo mũtũrĩre nĩ njohete kĩremba nĩ honokete kanitha wa maĩ maingĩ ona redeemed nĩ honokete wĩtagwo mũtũrĩre ũguo ndanakorwo na kĩremba ona kwĩna nyĩmbo nyinĩte ciĩ na nguo ndaihu cia gospel ona kũrĩ ingĩ nyinĩte o ingĩ cia gospel ona itarĩ na kĩremba ũcio rĩu wĩtagwo mũtũrĩre naguo tũthiaga naguo na mbere ndaina nyĩmbo icio cia gospel nĩcio ciarĩ cia mbere ciarĩ cia makamera maya mahanaga mĩkwa ya thenema no rĩu rĩ ũngĩamba ngĩkĩiga ũguo rĩu ngĩambĩrĩria ũhoro wa kũhaco na nyĩmbo ici ingĩ cia ndaci na nĩ ndambĩrĩirie rĩu gũthiĩ kũina muomboko kũrĩa Sportman Arms nĩkuo ndandĩkĩtwo nĩ Gĩtonga ndarĩkia kũina muomboko kũu rĩ nĩguo ndarutirwo kũu nĩ mũndũ gwĩtagwo Wahomo wa Maingĩ Wahomo wa Maingĩ nĩwe wandwarire Nairobi akĩnyonia handũ ndĩinaga agĩtwara kwa mũthuri wĩtagwo Njung'e Wainaina rĩu akĩndwara kũu rĩ githĩ tiguo ndagĩcokire niĩ rĩu ngĩambĩrĩria kũina nyĩmbo kũu na kũu nĩkuo ndatungĩria rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa ndaci rwĩtagwo Maitũ Bethi rũrĩa rũinagwo mami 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 my time na konziara mami na negware na thĩna mami gĩcagi kĩa Marumane ngakore hanake mami mami mami
mami maito mbethi ngakore anake na no he rwimbo ruria winaga atiri nengwia mukwana ngoroke nake nginya kendaruma murume amuonage kia kanjuke ikambera enduke nguomo watata enduke ngutum ucio ni mutugo wakana rume tiga ni mutugo tungiakuire tene riu niruo rwatumire njitwo Kambera tondu ndaumira uguo ndaumirire na mururumo Ngai akihe fifa to njuga ni Ngai tinie akihe fifa nginya Queen Jane akiuga Ngai kau kauma naku kau ni Kabera ka biu augire kau kauma naku kau ni Kabera ka biu riu agikinjetha tukionana tukigia ndugu ngakiuga ndondo no andu amuranga andu mari amwe riu no anduire wa Kambera Queen Jane andu wa Kambera ngikiuga ni kirume rwitwa ni kirume riu ona kuria guothe thia na maundu makwa ri nditagwo wa Kambera no akigua ritwa ni Wangari Florence Wangari na ri hindi no gioka kuingira kuina ri ugioka kuoywo ri ni amainaga nao ni amari mageria-ini tumia kana atumia gutiari tondu kwari Queen Jane rindi wanja na sister agimainithagia Queen Jane mainithagia backup matiakirutite nyimbo ciao aguo matiakinyite handu ha gwitamburwo mari oiki matamburagwo me bandi-ini ya Queen Jane uguo riu ni nie mutumia uria wa keri wini-ini wa bururi wa Gikuyu ikikiru mwena uyu wa anakiri ni makoretwo nao makigeria kuina umathiro-ini wa arume ni mkwari aingi tondu no amenya ni gwakiria DK wahomo maingi mundu gwitwo akiarutara atimo na mburu ni kwari a mundu gwitwo rugwitu Njeri aingi nginya nduru wa Gathoni ni aingi nginya aria makihurukite Kanjoni Kariuki ho tondu Kanjoni hindi ukuigua mundu gwitwo Wahome agiuka ri githe tugo twakenanire na Kanjoni ni mugucemanirie Sportman twagucemanirie Sportman amsito ni kwa mokete kuina na Wahome na Queen Jane na Wangiu Riu hau ithe tio Wahome anjiraga gaka nditiga gaka gugatwarwo Nairobi tona ndiakiui Nairobi riu Kanjoni no akiona akirio hau na hindi yo Kanjoni ri ndari na nyimbo ici ndari na muico wa reri ni wa thutha muico wa reri no ari kuo no ainaga to nio mokire tukimenyana muno nao makinyenda muno wa Kanjoni gitwarwo ni group yo kundu gwitagwo Nairobi ni muini uriku tungiuga ni ari role model ati uyu akiina no iguaga mwa maingi Wahome nie ndendete nyimbo cia Wahome muno na cia Queen Jane kwanja cia Jane muno ni ndaciendete makiria muno tondu nicio ndainaga na Kariuki wake arutara Kariuki ni wa tene tondu riria hindi ndambiriria kuina ni tondu ni njui kuhura wa ndindiri riu ndahuraga wa ndindi niere mwangira kiruru mukone aronda uriro naciari akuani riu nyimbo icio nicio twathia kuine andu kuria irabu-ini ukaheo ciringi 20 mama siku mingi zimepita na majibu yako mama niokoe kwa mapenzi kanwa kale mimo kagatenda we ati we riu ri ni wethegea ukiroraga Wahome wa iguru ukiendaga kwiririria take tatwire atiriri ugiuka kuruta nyimbo ciaku ri ni uri kwarutire rugituika hit song rukiruta mboco-ini ni riu Maito Mbethi na riu Kambera nicio ciandutire mboco-ini na rungi rwitagwo Nduru na ndu njiri yetagwo Gaturu Nduru irarĩ karĩma-inĩ ga gwitũ ĩrakora mũtumia agĩota mwaki amĩhitha rungu rwa gĩtanda Nduru rungu rwa gĩtanda akĩhitha Nduru rungu rwa gĩtanda riu ri nyimbo ici ri cigũgwĩkĩra atia no ambĩrĩria kũina nĩ wethegea nĩ wamenyeka riu nĩ ndambĩrĩria kũina nĩ ndaina nĩ ndamenyeka riu ndio hau ũguo ri nĩguo ndacokire ngĩina rwĩmbo rwa Aciari Nyamũkĩrai nĩ ũndũ wa
wa maundu matiganite tondu ndana ngikiuma guku nigetha thie wini-ini kura ndorire ningi ura mucie ne ndarumagio mbara njuru muno matiendaga wini acha hindi mahinda macio maito wini wari ukora weragwo ni ukora riu ni ndarumagio na ndathi tutaci guku twathi mbugi cia arua guku ndathi ngiinuka ngahurwo ndacuragio itara mami witu haria ona tuona ihinda ni ngugutwara ni kuheka uhoro uria numagio haha ndahagirwo mete iguru ngahurwo riu ria ndanire riu kiheo kiu ni kingire muno ngiumira ndirica ngiura riu ni ndaikarire muno itegucoka mucii riu niguo ndakinire aciari nyamukirai hindi ria mukuona ngiria ati guku ni kwa baba ningi ni kwa maitu na majiarire goro ndigirega guka tana muremi omwe ndaianagia ikombe nikio ndoka kuongerera kiria murimite aciari nyamukirai na ngathanie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma riu rumbo ru niguo ndaruinire ngicoka after kuina rumbo ru ri ngicario ni kinuthia Sam nigetha ndimucokerie macokio ma Ani ainite Ani akinjaria ndimucokerie macokio tugikiaria na ngikimucokeria macokio na kuma ndamucokeria macokio macio akihotwo ni wendo wakwa tutiatiganire tukiambiriria thabari riu ya wini tukiambia kuinaga nake Sam ri riu ti rwimbo mwataraini atia Sam ri no hariwe Sam ngiuge tondu ni andu ao ni ndiraiguire ni marakiamburire kiambo kiria twakiambite na kiambure ni marakiamburire ni mathiete Sam akua ri ni twaikarite tukaria na family ngimera riu tondu na muikariro twikarite na Sam ri ndari ngura uria mundu athia kwa mundu agakingura ndakingurite no ni twokite mucii na akauga no ti kugurana kuga ni nie ndikine no ndokiambitie githii mwethe indo ndagicokire guka gukingura twagitura nake riu hindi no agikua ni ngiuga atiriri tondu ni ari na ciana ena ciana cia keri na mutumia uyu akiri hori ni ngimwira riu ni ndikwenda gutwika ni ndiriaga indo ciake ndi royalties ciake like mutumia wake go ahead na royalties ciake nigetha agae kinuthia na indo ciake ni ri ndieheria handu hariku na tukigeheria ona nginya hindi ya mathiko make ni ati handu ndagwetirwo ndi mutumia wake riu mutumia niwe wake gwetirwo na ndo na gitama kiu tukirikia na nie nginya ngiuga ndi handu ngenda kugwetwo ati ndari mutumia wake wa Sam Kinuthia na tukirikanira uguo ni ona ingirathire media-ini iria ingi ndorio ni ndiraruga muno ngauga hapana tondu mumo uria twanyuire ndiethaga gwika atia ndingienda kukeheria ningi ndimarute nguo mauge ni ndamanika no tondu nimo marakianekire ri nie twaturite nake ta muthuri na mutumia wanyita undu nginya ona gutire mundu utakiwe nginya mutumia ucio wake naki ona uteithio othe twateithanagia kuu maundu manene no riu riria akihurukire ri kiona itua ri na nigetha na nie ndeikare na muturire wakwa mwega nao mahote kuthie na mbere naki ona ngimonia nginya kuria indo icio indo ta nyimbo ciake kuria ciari maundu mothe twataranitio guo mutumia wake ni muri mwaharana ni tutire twarua tire kuharana no ni kuharana ni kuri kwa njira ya mithemba mingi tondu gutire mutumia ungikiingira o wathie kihiko-ini giake gutire mutumia ungigikena no tutire twarua bara tondu nie ni okire ngikimwira riu ri nie ndinake ri tondu ona ni okakajia muthuri gweku ngamwira no thire kumurora na guku ona no riu tutire twarua ati bara teo ndiraiguite akihenia media ati ni ahurire cuba tianga ni athendaga guthecana na iburi ugakiriwa atiriri riu ona kiga giake ri na giakwa ri itingionana koguo riu ni ta kuga ati ona ngikingutha ndingikigua ati ndigukimwona no ndimuragire riu ni tutire twarua mbara teo no he rwimbo ruria rwainitwo ni Kinuthia anyuneire rwainagwo atiriri
Furora mujandi ne gwendete iwendo waku waimire thakame ndakuhikirie wagerwo ngero ene mukoria wa mbere murogi kimako maithori makwa nĩ maitekire indonogi tumo ndigi cia kĩongo ukiugaga no nginya mũthitange no ngĩkũiguithia mwendwo kĩmuohera sweetie rĩu ngwĩciria mũtumia wa Kĩnuthia rĩ agĩthundirie arona atĩrĩrĩ karwĩmbo karĩa harĩa nĩ agũthirwo agĩtumwo ndigi cia kĩongo rwĩmbo-inĩ rũu rĩ rĩu naniĩ nguga nĩgetha mamenye nĩ niĩ ndagũthani ndagũthanire no rĩu agĩkorwo ena thĩna tondũ rĩrĩ ndikĩrĩ handũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtume ndigi ndikĩrĩ handũ ndĩ ndagũthwo nona rĩu rĩ hau no gũkĩhenia gwake no ningĩ rĩ ngakiuga no rĩtwa akĩendaga gũkĩyethera no tũtirĩ twaharana nake na kũrũa no rĩu na kũu kũngĩ ndwĩ mũndũ mũtumia kũrĩ andũ nĩ athiĩ akauga ũcio nĩ aka kĩ atumia nĩ makĩranaga ũguo no tũtirĩ twakinya handũ ta hau tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ ũngĩ mwĩra atĩa akindĩrie etwe mũtumia tondũ njigua endagia nguo haha Naivasha atuĩke mũtumia ekindĩre acaririe ciana icio ciake wikaro na amenye ũrĩa nginya mwana ũcio wake ũcio gwĩtwo Wairimũ ũrĩa angĩhota gũthondekithio tondũ niĩ ona no aigue shame mũno tondũ niĩ ngeretie mũno ngakorwo na arata akwa rũraya na ngĩaria ũguo he mũtumia wa rũraya wandũmĩire mbeca na atũmaga eciragia o ũrĩa niĩ eciria ndĩkĩrĩ mũtumia wa Kĩnuthia akiuga andũmĩre mbeca nĩ ũndũ wa gũteithia mwana ũcio wa Kĩnuthia na niĩ tondũ ndatũmĩirwo mbeca icio ciokire ndarĩ gũkũ na ti mbeca nini ndiarĩire ona ndururu na ndĩraria ũguo mũtumia ũcio e diaspora akĩiguaga na ndathiaga nginya ngĩaragia nake na thimũ na ndacaririe nyina wa Wairimũ ngĩthiĩ ngĩmuoya tũgĩthiĩ nginya kwa nyina wa Wairimũ Mũrang'a ũguo nyina wa Wairimũ akĩgeria kwaria mĩario ta icio rĩ ũigue tho no mũno no menye niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gwĩka gĩko ta kĩu ndekire no ingĩarĩire mbeca icio korwo nĩ ndendaga kũrĩa mbeca irĩkũ no niĩ nĩ ndendaga mũtumia ũcio ateithĩke na no nyende nginya mwana ta ũcio ateithĩke nĩgetha onake muoyo wa Kĩnuthia ũrĩa harĩa arĩ agakenaga tondũ mũndũ ona akua ti gũkua kuaga atĩ athiaga na kũrĩa o hau mbĩrĩra-inĩ arĩ muoyo wake iko hapo akingojea siku yake ya kĩama kuringana nawe tondu ni winite muno na niwe hit song kuringana nawe hit song ni ki fati gukorwo ni rwimbo ruhana atia na ni turona aini aingi ihinda-ini riri turiri he maritwa mareita ukaigua mundu ni uga I'm the Mugithi King I'm the Mugithi Queen I'm the music maestro muini mwega uri uraruta hit song ahana atia hit song ni ki na muini uyu mwega tungiuga nu hit song ri hit song ni kuruta rwimbo rwina mataro ruratara mundu munini mundu mukuru na rwimbo rũu rĩ tondũ rwĩna mataro rĩ for example rwimbo rwa kũinĩra aciari ena kanyeki kega rwimbo ta rũu rwa aciari rĩ mũciari waku mũciari ndarĩ hĩndĩ agathira material tondũ nĩ akũrerire gwĩciara gwĩka maũndũ yani ona maũndũ mangĩ manene maũndũ matagathira maũndũ matagathira ma rũrĩrĩ nĩwona tariu ni rwimbo rũu rwa aciari nyamũkĩrai rũtigathira ona ingĩgakua mbĩrĩra-inĩ rũtigathira tondũ mũciari ndarĩ hĩndĩ akauma thĩ ona athira no gũciarwo aciari angĩ na meke atĩ no makaiguaga ũhoro wa rwendo rwa mũciari icio nĩcio ciĩtagwo hit song no rĩu rwimbo rũrĩa rũtarĩ hit song rĩ nĩ rwimbo raina ũmũthĩ rũgathira for example ngiuga wĩke ũinĩre mahũa maũndũ kana kaũndũ ka mathekania kathiraga o ndagĩka ĩyo na gakariganĩra for example nĩ mwĩrĩ na kũrĩ na nyĩmbo cianainwo na ikariganĩra no ici cia gũtũra rĩ itũrĩte nginya ta iria cia tene cia andũ rwa Gathoni ndaciarĩirwo gwitũ ndĩ itigathira icio nĩcio ciĩtagwo hit song Leu naguo uhoro-ini wa kiria wa Mugithi King na Mugithi Queen muini mwega no tariu okorwo ni kambuni teno ya ithaga igetana festival aini a Gikuyu aria marikuo kana ni atene kana ni ariu no anyita magatukanio the gugakorwo kwina muhiriga wa Sera
na muhirega wa Ibrahimu igeko festival ya arume othe igeko bakaina nyimbo we ukarehe hiti ciaku nyimbo ithatu hiti ciaku muingiri ukaamua tondu muingi niguo wamuaga no takura uria wonaga tuguka guku tugekia kura no waina no ureka wega niwe twatua niwe MCA wa gutu ona wini niguo wagirire no gutire thiini wa Kenya gutire kwagia undu tocio wa gwikwo guo uguo na no nyende gwikwo undu tocio nigetha Kenya tukorwo twina king of Mugithi na tukorwo twina queen of Mugithi aya ngiri maritwa mehete ni maritwa ona thie no tuthiaga ona nie thiaga gwa queen of Mugithi ona ngi uguo no ni maritwa twiheaga no tutire twaheo ni Kenya na riu bururi witu wa Kenya na ihoya riu ona no ndirikia kwi president witu Bwana Samuel Ruto ni undu wa music ino twinayo tukoragwo nayo tondu na niwona na no ko nikio hihi tuhinyagiririo Bwana Gachagua our deputy president no ko nikio tuhinyagiririo winine tondu nginya na nyamu cito cia skiza tugatunywo nginya na Safaricom tondu gutire tutie handu tukoragwo tuigitwo wega aini ni thirikari no thirikari mungienda no mutoige wega mwike festival teyo nigetha na inywe mumenyage atiriri who is king of Mugithi, who is queen of Mugithi mugetiagera na wini wanyu Kenya riu ri nitwacenjia riera mwena uria njugire ni State House ni State House ni Ikuru mucii munene wa Njũru ya Mugithi haha tuokaniha haha ri gwiraga mundu ndaumaga na iguru akagwa pu mundu aumite kuraihu mahinda maria ndageire na ngundu ino ri mucii uria niguo wakwa wa mbere nona mucii uyu nyumba iria ino etungetheire niyo yari nyumba yakwa ya mbere na ni ndetiaga muno ni nyumba ndetiaga nyumba ya ndio ni hariaga ni ya 3 bedroom haya no uria gayanitio no gacoka gaka ino ngirona haha ri ni wageni akwa makomaga no wamiona wari nginya na ageni ni no ndari na kioneki ni ngeka atia ni ndagia na mucii munene riu ino ingi nayo ni ya my son na ino ririko riake na hau hakiri nyumba yake ya mburi ito no ndimonagio nao makagia na indo ini na riu ino ni thito na riu riri nario ni riko ini na riu kuri oguo ri nyumba iyo yakwa yari ya mbere ri riu iyo ni onengerete andu akwa wira aruti akwa wira muthuri na mutumia na ciana ciake uguo riu family yo ni ndita family yakwa tondu no amenya riu ciana ciakwa ni ciagimarire ikithie riu ngitigwo ndi iki riu aria ndageire na yari ni to nio njitaga twana twakwa nio njitaga wonderful noguo ni wega no turicera na hau tuone handu hangi tondu rona mucii ni munene ucio ni nguguceria nginya na hau kwina ng'ombe tuburi kila kitu riu ri nituoka haha tuga hatire Mugithi king na Mugithi queen tugicoka hena kiuria kimwe ndenda kumenya of the hook ona no wagweta ati matukanio aria tene na ari ihinda riri thaici uguo turatua kwina ndumo nene muno makiria ya Wangari wa Kambera guku Nyahururu Wangari wa Kambera ena kanya ga gwita atatu amatuko magabere na atatu amatuko-ini maya ma perform thiini wa ndumo andu acio atatu ni ariko mundu wa mbere ingitua gwita ingita wa homo wa maingi ucio ni wa mbere wahome njoke njite mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara no anyita njoke o hau njite CDM Kiratu nituke ihinda-ini riri njite mundu gwitwo Samido ati njoke njite mundu wiha witagwo wiha ndarutaga kuhura ngita witagwo Jose Gatutura wana njoke njite wa Karaiko wa ithaka wa Njiri ati ndaigua sawa atakagucitie na riu hau ndauga horo wa rume na mwena we wa tumia ri njite Joyce wa mama na kuisikiriza ndumo ekorwo irurumite aya no amongerera ngukwirite atatu ungirwo atatu tukanitie ri ungioya utige ingirwo atatu ndukanitie ri amatuko maya utuganitie muhiriga wa Sara na Ibrahimu atatu ndimatukanetie akiri okuoya wa ithaka wa Njiri na Samido na Joyce wa mama ati Gatutura
kumuruta gukunya ngita eni gatuturokete ngamwira akajira matha gikikera gitangikinyanira matha gikikera gitangikinyanira ngamwira ni gukinyanira hinya haha agoraga kirabu giakwa ndaigite haria muthiga getagwo Musicland Resort agoka akagutha cigana ona hindi o ndawikaine ona ndamenyeka kana ni akahiti na riu niwe ocio riu ndimwona kuria na muthamaki ngauga ni chonjo ari murutwo mwega muno mwega tondu ona ndatinda amenyire na ihenya muno na tondu ndona wi mundu wa nduri na wendekete ri he ungi ogereire moko-ini maku tiga gatutura oko hari arume he kimwana kiho gitagwo Man P ungithie mtandao-ini wa YouTube ni gukiona winite Grifake Part 2 na ni hingi riu ngitua gutarania ingi nginya kuisikiriza magereire moko-ini makwa Joyce wa mama agereire maya makwa tuturite nake muno guku na muci ungi wa uria ndi muci ungi kuria wa Ngigi Joyce wa mama yes aguteithagia gwika ati ona ndonaga tari kana nio kakijia na nyinei na kiriai ngimwira we riu bothi urikia thukuru akijia ni ndikitie ngikimwira we nie ndingikuoya no reke twambe tuthi kwanyu akigindwara nginya kwao aciari ake tukiaria nginengerwo mwana riu tugiuka riu tukiendelea ndirenda kumenya kaundu karia kana tumaundu turia utangika ukore urekaga wini-ini waku na turia ungika muno utarekaga riu ri ni ngiheo nyambiririe ringi ri wa mbere ndigikaina rwimbo ati o nyine tondu ni kukiri nyimbo ingi twaina ndirona mbica yaku munyendi ndari kana ta ingithie kirurumo Kenya haya ndingenda kuina rwimbo especially de mutumia ta uguo ati o mundu ria twonana nake ngamuinira uria twonana nake ngamuinira twatigana ngamuinira riu ri uguo ni undu uria itangenda gwika uini-ini wakwa uria ingiingira riu ni kuina uini special uini wina kirathi uratara andu ruriri nyimbo njokie kurikiria iria cia tene uguo niguo riu ni ndingenda gwika maundu ta macio kuina maundu ta macio tondu ni ona mundu agikiambiriria andu koragwo kimenya ni atia riu ona tiga ni andu makoragwo riu magithutukania riu nyimbo twainaga nyingi riu gathutukania iria irendwo ni andu kamenya hau riu kirathi kiu hau niho hari na nikiona tha icio na ni rwimbo riu ngiruta taru na taru ndirarutire ni uraigua ni rwimbo rwina standard rwimbo rwithuranire rwimbo rwina uria rurauga taruhuti hanini ruru rauga atiriri inda ni kinyure ria weuge mundu anyite ndari yake aromia thio na mitungate acoke mehonie wega ina irio ciothe cia mithembe rithi haya ni mani kinyu riri arierirwo akamwanja makenyitagirira mundurume umwe makamwira turenda twitanagio na wakwa ngumutumithiria mwatuta wa njuki njoke ndimuigire riera ria kuigana kuo na ndimuigire ithatu cia kumumunyaga kuo njoke ndimuigire hitie tuike security horera hau twambe twire andu tiguthaka athuri tioneki mere tioneki athuri tiguthaka riu ona uria mundu arenda ona korwo uguo hana ndarenda kindu giaku ndarenda atumia ni metheire riu ni magethire indo arenda tu aiguage nie ndi wa gaturu uria ngekaigua na ndi na wa gaturu na ni ndi wa gaturu o metanio o hathi hari athie akamenya ndi muthuri etagwo gaturu ni ndi muthuri o uguo tu marenda gwitanio tondu athuri ni magire ndirenda kumenya karia ya wini ni tuona kwina Ikulu kwina State House na Huduma rwimbo ni ki rugwikire rukoretwo na impact iri kumuturire-ini waku thengio wa macio mothe rwimbo ri rwimbo ni runjikiire maundu manene muno tondu haya rwimbo ni wakiona
rwimbo no njikire maundu manene nona mugunda uyu riu ma ni matunda ma rwimbo no tuhurukire haha uguo ma ni matunda ma rwimbo ungirora no wone guku riu uguo makorobia ni handite nginya macungwa kwina avocados cia haci na fuete kwina macungwa maorona ma kuma South Africa maria mwendagio matatu igana kwina matunda metagwo apples kwina marigo kwina marenge kwina all kind of fruits gutire kindu gutari na no akiona nginya thara ni kuri na marigo nundu wa ng'ombe na mbembe yani wina maundu maingi muno ru ruothe ni rwimbo ni karia yako ru ruothe ni rwimbo na riu nuona avocado cita ici uguo ri rori rugamaga haha magabokerwo matwarwo tondu magiragwo ni kambuni ri riu nie no ceki ngoraga ku bengi ngona matunda ma uini wakwa ukendia matunda ukona matunda ma uini wakwa na ni mandeithĩtie muno uini uyu wakwa tondu gwiki tiribu kirari gia COVID-19 tutirainaga tondu tutirendagwo tukorwo tukuhanĩrĩirie na hindi yo ya COVID nie ndateithio ni uini wakwa uria njigithĩtie ndendagia makorobia maya ngendia mbembe ngeka atia na ndateithirie nginya ona aini muno aitu agimanjira riu ni gugithukire ngatuma indo ngamatumira na nuclear mundu akaria akaigua ni ahuna uguo wini wakwa ri ndigikweria ndiarire mandathi niguo uyu riu urerorera haha githi ndurakiwona na ni wini tondu ukoragwo ugiteithia mundu hindi ro tarathi kuina ri he kanyamu uraruta mugunda ugekira nda na ndoto uyu ndina migunda ingi ng'aru ndina maburoti Nyahururu na kuria kungi nginya Nairobi ndina mucii ku muthuri wakwa ikaraga ndikwirire muthuri wakwa aikaraga ku nani ngaikara guku tondu riria ndathie Nairobi ndathi kuina ngaikara ku thiko cigana ona ngarora muthuri wakwa ngwirire muthuri wakwa etagwo Bernard Njau ithe wa ciana ciakwa ngakirora ngacoka ningi goka na guku nani ngacaria kiria ndweka atia tugathie tugeka atia tu tugaikara na life iyo wonderful twi scenario ino kana the beautiful scene ya matunda ma uini waku ri he fani wa hura thimu tondu wi mundu wendetwo ni andu muno ni akuhurira thimu akwira atiriri wa ngari ni muthuri wena toindo we akora hurukite haha na andu akwa na ndirenda utukuithirie kamwe ka mugithi karwimbo kamwe ni tumuikia kanyamu wa ngari niguo kiigithie nenda katiga guthie tondu wathie twarikanire njukio muthi tuonane kirika gitu nawe kiari githeru na no kĩondo katiga guthie rugama matata cia gwitu tondu ithiraga tene bathi cia gwitu nacio ikuraga tene akorwo ndukwaria nanie njĩra nyinuke ndaigana kanua na ndaitatiga narikona nguna nyungu na maiga ona thina makinya ititiganaga thiri utariagwo thina no worogi matata cia gwitu tondu ithiraga tene bathi cia gwitu nacio ikuraga tene akorwo ndukwaria nanie njĩra nyinuke ndaino igunga igiri no ni rukiri runene na ni njigua rukirathima ngoro yakwa ana ria ndaigua ona ni ria ndaina ngaigua ni ndaigua wega na ndaigua mwiri ni wokaraini na ngakiririkana guku nikuo matatu icio citu ciari cigana ithatu na riu matatu icio gutire itoire onene matitoire na matatu imwe yari ya muthuri wari na haha wetagwo Waweru wa bengi Hamisi ya keri yari ya baba witu wetagwo Maina wa Kang'ara na ya gatatu yari ya Wangomero na othe ri ni mahurukite na Ngai athie na mbere na kumahurukia thayu tondu Hamisi ni wambiriirie baba agicokerera Wangomero ni worarigiriirie na riu kuma mathie goko koreka matatu uguo gutire riu andu mathia na nduthi no riu nie uini wakwa ri ndukinguriire kamotokaya ndie nyumaga ona koguo ndetwo kuina uria kahana kamuondoro atiumaga na kwatia oguo kamuondoro ngakinya kuria ndiraina acoka ngecokera handu hariku tondu nanie ndikwenda mwiri uikare uguo ri haria hena gatuka
hau niho ndindaga gatuka nigetha ngahota kwaria na andu tondu muini nake angeikara ate kwaria na andu ni wakua ni stress riu njikaraga hau mundu akarehe mutu rehe sukari ngakena itura na kuu kuhana atia noge tugakiarangio guo mundu ageka atia agacoka ngamaigira kabuciri haha nigetha mundu akakugura gatuka akagura kanyama na akanyua thubu one of your best moments kana moment no ikorwo ni imwe wini-ini utangiriganirwo muturire-ini na one of your lowest ati he handu wakinyite ukaigua ni ne maundu ni marituhire na ngane ngutiga wini ni ria ndanakena muno ri ni riria ndaumire Sportman Arms ngitwarwo Ngong kwa muthuri ucio wetagwo Njungae Wainaina onokona ngitwarwo kuu ndi uguo tondu nginya gakuo tukuo twakirio tuthiru karatu ni twarafa karia kaumagira kiara kimwe au ngitwarwo kuu ngikika audition makiona ni mwega ngiheo wira ngikena muno tondu ndarihagwo ciringi 6 ngithii uguo nginya ngirihwo 10 na kindu na hindi uciari mbeca nyingi muno na niho ndagurire githimu gietagwo Ericsson kiari na munyuge ta kia oba ngikena muno tondu gutiri mundu wari na thimu te riu the best moment yakwa ya wini wakwa hau niho ndambiririe kuona matunda makwa tondu kuria kungi kwari gu struggle kuina muomboko gwika atia nona iyo niyo yangenirie muno makiria na ngikena muno mahinda maria ndarutire rwimbo rwakwa twa mbere tondu ndire na ciringi ndevo ndarutire na hindi yo studio yari goro muno yari Aldro Crawford ndarihirwo ni muthuri ucio gwitwo Njungae Wainaina I salute you Mr. Njungae Wainaina uri o hari Ngong akindihira studio na ngeina rwimbo ru na ruguka ruhitite ndi muthia biu ni riria twainaga tondu ndiakiriinite hindi yo ni mbere ndathia nyandikite nyimbo icio uraigua cia Kariuki cia Musaimo na ndathiaga o kirabu ngakora andu metha-ini ngamwira tagura karwimbo kamwe haha agitagura akajia taina gaka gakianjiriria muga mwana thie mutare mwakinya abotige ina gaka kangi niere mwagira gakiruru tiga ina gaka kangi ngaina kaje gutiga na gwitu na ngayo ngimenya guti akagwa hatire deda ukaigua withi na gwetereria akwire kau kamwe at least wone kibao kiki ugathie metha iri ingi ugathie wakiona riu ucio nake ni agithura kamwe kaina ki no thutha wa gwika struggle yo yothe ri ni ndie na gwa guikara ndie na gwa gukoma hindi yo gutiari waganu toria wikuo tha ici ndathiaga ndarikia guthiururukia kanyamu karia ndona ci kibao kiu ndathia ngariha watchman ciringi kibao kimwe ndakoragwo na gacuka watchman maikaraga maguikaria nduka-ini makagia kimwaki uguo riu ndathiaga hau ngakoma hau ari ngakoma gugakia kwarikia gukia ri ngathi kirurumo gia Nyahururu ngathi kuria thi ngethamba ngahura tukuo ngeoha cuka tukoma ngacoka riu street-ini hwaini ngathi kwikati riu andu ni manyonaga no ndirathiuruka ngimera nyine no makona ndire na giko no tukuo ndicenja no tutire giko maisha macio ni ndathire ngiria maisha macio mieri 8 ngomaga miaki-ini ya watchman thiake na gutiari maundu ma waganu niguo ndacokire riu hindi yo niguo ndathire Sportman Arms ni ndirageria kwariria aini aya mareyukiriria ngamera tafadhali wona ni wokira guo okiria kiongo guo andu makwende wambiririe gucihutia ndaguthaitha ndita mamu wanyu we muini we ureukiriria ndukagerie kwananga indo ciaku wambe uigithie haria ugaikaraga to ndiramuonia uguo ni ndiraikara tondu ni mani tumaica twega riu ndiraikara wambe waigithia hau ndugakua ati o uguo ndugatwarwo kwa kanju ugathinikirerio kawithini kau hau he haku na andu moka guguthika uguo makora yes wikuo no wananga ugatiga ona ciana ciaku na andu anyu matari haria mari no wamonereria kionereria kiu ona cio ciana icio ni ikamenyaga haha baba witu kana mami witu
atigire akite ogwo legacy yo yaku ndigathira ogwo legacy yo yaku yambatira ndugeterere legacy yo yaku igathira nginya ririo gathie irima igatura iturite tene na tene guku uganagwo guku bururi muhuro wa riwa no wona wahetia ucio na ngio ciikange ogwo ukuganwo tha icio ucoke ithire ulicemanagia na mundu gaturundu kingurire omo kamwiro akakurora kuma kiara kia rugongo agathie ukona mundu ucio kaigwa mundu ucio ni athinire ni akire atia ugakanjagia nginya gucangirwo ukaiguaga ati big name no money na ni wewe anangire ogwo mutike anange waigwa ina karitwa hindi yo niguo agirirwo ni kugetha na gwika maundu manene tondu gukaga kahinda kanini unginake agoka akorwo iguru waku unginake agoka agakorwo iguru waku tondu wini niguo thiaga wona muini ugutura hagu ari o hitini uguo kamenyaga ni Ngai no wariria wacuka no wariria Karoka True no wariria Samido mundu gwitwa Ithaka wa Jeni na no wariria mundu gwitwa Wanjiru wa Waya ni iguo horo ucio ni maiguo horo ucio othe ndamariria me ciana ciakwa nigetha maiguo horo ucio ni ukigua karega nyina ri ugatura uganagwo ni gutiga kindu giguteithia aria me thutha waku na aria makurigiceirie AMG Realtors igakuririkania ati mena handu ungita haku kuri we ukuhireirie Nyahururu haria Nanyuki ha Ole Saloon igakuririkania ithovanika 2.6M woka na cash na put 2.9 wona woka na installment niguo andu makonaga matunda maku ndukanatuike muhoi ciaku ndukarie mandathi ni ati ungi wendete gwika your hobbies tariu ni nyendete kuona mubira ni nyendete ku dance ni maundu mariku mangi wendete tugithiaga kwa ni gutubira yethiaga njumaga haha na kamuondoro ngakinya kuria mucii wakwa wa Nairobi ati gatu kamuondoro gakwa ngakinya Nairobi ngakaiga hau ngathie ngoyaga karwege kana kamwe acijiara uria tugathi kuria kwa mama Karo Mombatha nginya Mutua Park ni guthambira riu ni nendete muno guthambira kihindi ni no ndo ona rira ndaugite atiri tiga ni indo ikinyihanyiha ngaka nyumba ndona haria nyumba haria njakite kiria ri ukona manyoni me hau ri ndaugite ngwambatia karuthingo na karuthingo nyambatie iguru tondu guku no amenya gutikire cia ngorofa hau iguru ri njake nginya ga swimming ngathia gutubira hau ngacoka ngaikara uguo ni gutire mundu uranyona ngotariwa ndikiugo ati ungikaga ou hau uguo riu ri nitukinyite ikireka ria mwanya ni ukinyaniirie wa gwitwa Ithaga ni nginyaniirie tondu riu mundu agegetwo maitu ri githe ndukiona no undu ni gutubira kwiho gwitagwo atiriri backstroke ati gutubira uthiite na thutha ni ona kuria gwakwa igoguo mai-ini ugaikara urerete kau ni gathabari kega na ni twathoma maundu maingi ni mwathoma ni na umukite ogwo na mugahota guthoma mukeyonera ri no ekaba kweyonera gukira kwirwo no uria kuri nikuo kuri uria kuri niguo kuri na ni ndirenda tuhurukire haha tondu ndirona ihinda rire kinyu riri ario to gukirugama ni tuhurukire haha hakuhi na kamuondoro gaitu kama nyeria gakajugo kiri ogwo nako karadio wa Kabera Express riu ni tukinyite ihinda ria mwanya ria gukorwo tugicokia ngatho ni undu wa gathabari kau indi mbere ndaya kambuni ya AMG he kanyamu kanini matunete magatwira atiriri kanini tu mundu ucio ni akinyite mutingi muhumba ngoga hatari kindu ekunyita niguo orero hau kamuondoro-ini kamuondoro-ini ni gagiuke ogwo kanini ni nju no gwo karehe kanene ngoro ndina kimuondoro giki gia kuhaicirira ni riu ri cia kurugira mbere ona ngunete no muhaka riu tuge ciugo cia bata ithuĩ twĩ ta ceceni Ithaga TV nĩ ngwĩrire nĩ tuoire ikinya rĩa gũgwetha tũnyitanĩire na kambuni ya AMG Realtors marũgamĩrĩra thabarĩ ĩno kuma Nyairobi tuoka nginya gũkũ gathabarĩ gaku thutha wa gũkaigua rĩ Wangari nĩ andũ aingĩ magereire moko-inĩ maku ũkerutĩra na ngoro yaku ũtekwenda macokia ũkamateithia magakũra taranda-inĩ ũkaina nyĩmbo cikahutia andũ na cigacenjia mĩtũrĩre ya andũ magathoma maũndũ maingĩ mũthenya wa mũthĩ makona investment wĩkĩte na magatuĩka kũgarũrũka mũtũrĩre-inĩ nĩkuo
kuma gwa ceceni Ithaga TV niĩ ndĩtaga Turu wa Njeri hakuhĩ na Kamwondoro gaitũ njoete kanya gaka tabarĩra-inĩ ya mathaga ma rũrĩrĩ twakũhumba ngoga muthenya wa ũmũthĩ na twagũtua kĩndũ kĩgemu andũ megũtũra meriragĩria na megũtũra marũmagĩrĩra makinya mao nĩtwacokia ngatho tauga Ngai akũrathime wega ũcio wothe wanaruta ũgagũcokerera ati ukiuma mũhuro wa riũa nĩ ũkona matunda ma wega waku na nyĩmbo ciaku na taranda yaku ĩthiĩ na mbere na gũthegea nĩtwacokia ngatho mũno makĩria na kuma kwa AMG Realtors ngwamba gũkũhumba gĩkĩ maitũ rĩ ndiĩ kana nĩ kiugagĩrwo ngemi kiugagĩrwo atĩ mũno gĩkĩ no wambe wĩhumbĩke nĩ mũno gũciara rĩ mũtwe mũno gũciara ti gũthiĩ kĩoro mwe igere ithatũ inya ithano cia kaĩ na tũcoke o ngũbia ĩno rĩ tũkũhumbĩke ĩno nĩ tarĩ o ngoga andũ megũtũra makuonaga ndio na marũmagĩrĩra makinya mao thank you nĩ kuo rĩu nĩcio wa Kambera ena tũ t-shirt ena kamwe kerũ gakuonania ũthaka waku na maũndũ mega rĩu gaka ndekĩra arĩa wĩkĩte rĩu kambuni ĩno rĩ na hena kangĩ kairũ tondũ ndĩ Kawambũgũ we gaka nĩ Kawambũgũ gaka nĩ Kawambũgũ ũrĩa tũcemanirie nĩkĩa ngatho mũno makĩria haha hena ngũbia ya Wambũgũ no tondũ ndakĩrĩ ho rĩ no tũcicokio no tũgũcokio haha ũkorwo ũkĩmũnengeria niĩ ndauga nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria mũno tondũ ona gũkĩcirio rĩ to ũguo gwĩcirio nĩ Ithaga thome wa Mũgĩkũyũ ĩgoka nginya gũkũ kwa Kambera ndauga mũrathimwo nĩ Ngai na Ithaga rĩtũre na rĩtũre rĩmemerekagia bũrũri ũyũ na nginya rĩgie bũrũri wa Rũraya rĩiguĩkage nginya kũu na njoke ngatho ingĩ cia mwana nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya AMG nĩ kũndehera nginya ũthaka na ũgemu na nĩ njũĩ hau mwarehe no mũgwĩciria Ithaga rĩrĩ nĩ rĩkũneo kamũgũnda kangĩ ndingĩthũra kangĩ ndĩ mũrĩmi ndingĩthũra tondũ ndĩna ciana nyingĩ ciandandũkĩte ona no ndigĩre ciana thiĩ gũrĩa kwa AMG njikarage kuo ndĩtĩage nao nĩtwakena mũno nĩndakena makĩria kau no ũkarikia hau ũcokie ũnyite gaka rĩu tuothe nĩ twaku rĩu gaka na kaĩ mũkũmenyete mwandeherwo mburu ĩrĩa ngwĩkĩrĩte haiya nĩraingĩrana biũ na matonyo ma wĩra ndĩrĩhumbagĩra harĩa gatĩ-inĩ ngomete haha ũguo gaka ona ũngĩthiĩ ndumo rĩ ona ndumo no rugarĩ gaka gatikauma ngari-inĩ no na kwanja karetwo balozi haiya ndũkarũgamio guo gaka rĩ nĩ kahutĩtie mũikari wa diaspora balozi AMG Ngai matikariganĩra mandĩhumbagĩra hingo ciothe ona ngĩthi kũina balozi AMG Realtors aini aitũ a bũrũri wa Kenya mũine biũ mũrĩ ũgakũhumbwo mathaga ta maya gaka rĩu no wĩhumbagĩre ũgĩthiĩ ndumo ngĩthiĩ ndumo gaka gatiriumaga ngari gaka karĩikaraga Kamwondoro-inĩ exactly yes na nĩ ũndũ wa ona niĩ ndathoma kaũndũ rĩ no ndĩinĩra mami tũkĩrĩkia thank you exactly right mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV ruma rũgano rwa mwanya rwa mũndũ gwĩtwo Wangari wa Kambera ngĩhoka thabarĩ-inĩ ĩyo yothe nĩ wathoma kaũndũ nĩamu kwĩragwo kĩmenyaga kĩerwo na gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo exactly tũgũgũcokeria ngatho mũno makĩria na tũkahumba ngoga Wangari wa Kambera kuma mũthenya wa ũmũthĩ egũkorwo Ithaga rĩa rũrĩrĩ kĩndũ kĩgemu andũ megũtũra metĩyagĩra na niĩ ngakũririkania wega ta wega cabinet itũ ya mathaga ndĩrĩ ĩrathira nĩamu kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors ndĩrĩ ĩratuma ikuhĩ gũkorwo nĩ Nanyuki gũkorwo nĩ Nyahururu gũkũ tũrĩ maratũtũma kuo tũgatigĩrĩra nĩ twahumba ngoga Ithaga rĩa rũrĩrĩ nikio ndĩrakũririkania wega ta wega ona wĩ balozi wĩ kũrĩa majuu ciaku ndũgetĩkĩre kũrĩa mandathi
nona mundu gwitwa Ngari wa Kambera maundu mari ekite na tari muthenya wa muthe twigukunya hururu ngakuririkania kambuni ya AMG Realtors niguo matigirire ndurite mandathi ni magwetheire kihonia ya gukwira mena project mari nayo mareta Ole Saluni kuria mwena wa Nanyuki haria ndirakuririkania kwa ihinda riri Eithovaneka marakunengereria na 2.6 million wona woka na cash money na wenda kuriha na installment magakunengereria na 2.9 million twika muigithia mugi niguo ciana ciaku kana njiarwa ciaku itigakuragia wariku riria riangi maigithagia migunda guku bururi-ini ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri ni ndacokia ngatho muno makiria ni undu uria watwarana na ithwe na tondu nani wa Ngari wa Kambera ni ainire mbere ya hurite salute ainira mamu wao ona ni nĩ nguga atiriri na undeithie mami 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 maito oimire na kunjiara mami na nĩguo warĩ na thĩna mami gĩcagi kĩa maruma nenga kũrĩha nakĩ mami maito mbethi ngakũrĩha nakĩ mami maito Njeri ngakũrĩha nakĩ